Igogona rĩa mathiko ma Colonel Retired James Gitahi marĩa mahanĩkire kaunti-inĩ ya Machakos rĩrehire hamwe atongoria na ateti marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na warĩ nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ kũrũgamia kampeni cia tene, na ithenya-inĩ rĩu akiuga atĩ thirikari ĩbatiĩ kũheo ihinda yambe ikinyanĩrie ũthii wa na mbere. Hatuwezi kupiga siasa miaka mitano yote mfululizo. Nchi haiwezi kuendelea mbele. Maana yake mkiweka nchi katika hali ya kampeni, kelele mingi zaidi, kuna kazi inafanyika. Mpaka kuwe na wakati ambaye kazi inafanywa. Alafu baadaye tunarudi tena kwa kampeni. Hamwe na ũguo, Raila nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makiuga atĩ President William Ruto abatiĩ kweherio wabici-inĩ, akiuga atĩ bũrũri ũrĩ na mathĩna matiganĩte marĩa marabatara kĩhonia kĩa naihenya. Aende alafu nani ifanyike? Mbeleni pale Ruto aende aweke Gachagua. Sasa Ruto aende, Kindiki aende abaki pale. Baadaye Kindiki aende weke mtu mwingine. Hakuna haja. 27 itafika. Lakini Wakenya wako na shida mpaka ya shida yatatuliwe sasa. Ihinda-inĩ oro rĩu, Raila nĩ anyũrũrĩtie rĩtana rĩa seneta wa Murang'a Joe Nyoto ũrĩa wĩrire Raila etĩkĩre kũnyitana na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na eherere Ruto. Raila akiuga atĩ akoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda iraya, na ũguo arĩ na ũmenyo wa itua rĩrĩa rĩngĩkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri. You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president. Thank you very much. Kijana wengine kutoka Murang'a anasema tu ukitaka kuwa rais, kuwa na Gachagua na Kalonzo. Wewe vile nimetoka bwana. Poa kabisa. Nchi hii inaweza kuchomeka ikiwa kama watu hawajihadhari sana. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna nĩonekanire gũtetera Raila na atongoria angĩ a ODM arĩa matararĩ hamwe na president icera-inĩ rĩake gũkũ Nairobi, akiuga atĩ ngirimiti ĩrĩa marekeranĩire ndĩrabatara marũmanĩrĩre na president, ĩndĩ nĩ ya kũhũthĩka ta gĩthimi gĩa kana president nĩ araruta wĩra na kana hihi nĩ arahingia ciĩranĩro iria cirĩ ngirimiti-inĩ ĩyo. Baada ya kusaini hiyo kitu, unajua kazi yangu ni rahisi sana. Mimi nakaa na marking scheme tu. Iwapo kufikia mwaka huu wa fedha, kaunti zetu hazitapokea bilioni 450 kulingana na vile tumezikizana, UDA na party leader wao watakuwa wamekiuka mkataba na chama cha ODM. The only problem is that some of that marking scheme does not belong to Raila and Ruto. Like disbursing money to County Sifuna, that is your job and my job. That one we must do. We cannot leave it to them. Raila ningĩ nĩ arurumũrĩte ndereti ya kana nĩ akoretwo akĩhota ithurano-inĩ iria anarũgama gĩturwa kĩa president, akiuga atĩ no gĩthurano kĩa mwaka wa 2002 kĩarĩ na waragania. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi, sijatangazwa tu. Na kĩũria gĩa kana Raila nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president mwaka wa 2027 no ũndũ ũngĩ uma mĩario-inĩ ũmũthĩ. Raila akiuga atĩ to nginya akorwo irebe-inĩ, na mũno angĩkorwo bũrũri ũgakorwo ũgayũkanĩte kumana na mĩtangĩko ya Kenya. Sisi tunajua wakati ile ya kampeni ikifika, hiyo watu wanaume jitokeza. Sio lazima Raila simame. Raila vile anaweza kukaa nyumbani. Umesema Raila ni mzee sana. Tunasema Raila ni mzee sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.